Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi inya mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, nyamũkĩria ndakaya, we Ngai wa ũthingu wakwa, nĩwe wanahe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ, nginyĩria wega waku ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue. Theophilus Church tũmbaga o kũmũthathaiya na kũmũhoya Jehova twĩna ũthingu, ũtheru na ũhoro wa ma, na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, tarĩki 3 mweri wa 11. Ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya, ndagũthathaiya wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthathaiya gatũrũme karĩ riri, ndagũthathaiya Ngai wombire, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza. Tũkĩmũhoya na ma na roho. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera wĩ mũtheru, kwĩyokeka wĩ mwĩokeku, gũtũgĩra nĩ ũtũgĩrĩte, kũnenehio nĩ ũnenehetio, kũinamĩrĩrwo nĩ wĩinamĩrĩirwo Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twagũthathaiya tu, twakũnenehia tu, twagũturĩria ndu tũgĩkwĩra wĩ mũnene, wĩ mũtheru, mũthamaki ũrĩ tha. Twagũthathaiya nĩ ũthondekete mĩtũrĩre itũ, twahiũka mĩena ĩna yothe yumaga huho, tondũ nĩwe athamakaga, ndũrekaga tũinũke moko matheri, ona twainũka mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, nĩwekĩraga kĩndũ moko-inĩ maitũ. Twakũhe ũgoci. Tũmũgoce. Haleluya, makofi tunapoingia kwenye kĩgoco. Ĩno rĩ Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa tũraga tene na tene. Athuri tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa tũraga tene na tene. Tũigue na tũgayane kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Macio maru maregerete nĩ mekwĩhanda wega, macio maroneka ta matangiumagara nĩ mekumagara, na nĩ megũthiĩ makiugaga nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũndeithĩtie, nĩ Ngai ũtharĩte, nĩ Ngai ũndutĩte gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tũrathĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023, ndaregana na mĩtino ya barabara mwaka wa 2023, ndamwĩtĩria security njega mwaka wa 2023, biacara cianyu itikũhingwo, mũtikũbutwo mawĩra, mũtigũthika aciari anyu, mũtigũkua, mũtigũthika ciana cianyu, mũrĩ atoranĩrie. Na tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩkora Daudi ena hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya magomanĩte ũmũthĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Mũngĩkaingĩra kĩgongona gĩkĩ mũteng'eretio, mwathĩrĩirio gũthira, mwanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, maũndũ manyu magacoka muoyo. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko matheru thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Heo kanya ga gũkorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua thakame yake. O ũrĩa maandĩko Jesu atigire watwĩra atĩ twĩkage ũũ kaingĩ kaingĩ na kaingĩ, tũkũririkanage tũrĩkĩrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame yaku. Nyitanĩra na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, tarĩki 3 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu ũrĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online o handũ hothe thĩ ya rũma. Na rĩu no ũhote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ makĩria kũgerera thimũ ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩ ĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩro citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Murata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩrahau njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩyokeka na kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana ro nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Kwa Aheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa athamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra famĩlĩ yakwa tha, ndanengerana mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũũru wothe na roho wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria, Jehova nĩndĩmũtigithũkanĩtie naguo. Na tondũ nĩũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35, atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũmũhotanĩre, na ũmũhe thayũ, o na ũmũhe meciria mega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana. No metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩmekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩmegũtegwo mĩario, No wĩ Ngai, Ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa ũtũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie, we nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa athamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete. Mamomore magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Caitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ, ta kĩgongona gĩa Theophilus, na ũtũhe hinya, na ũtũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ, Mũthamaki wa athamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka. Nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Caitani nĩ ohoretwo akoima irima rĩtarĩ gĩturi, na ohorirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa maacokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo, Mwathani. Ti-itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia o na kana gĩkagarũrũka. Wa, andũ maambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria. Nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩa ma makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha, Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova, maatigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ ũgwĩtwo Gideoni atĩ o na rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa maahĩtũkire harĩ andũ 10,000, mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, maahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, gĩgũtũũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩ ho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, na ũmaiyũrĩrĩrie na Roho waku Mũtheru. Ũmamenyithie na ũmonie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ, na cũcũ wa njoka na mũrwaru nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova. Tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira na marĩa mekũinamanio, no kiugo gĩkĩ gĩtingĩinamana. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgooca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa, atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno. Nĩ njetereire kuona kũrĩa ĩgũtũkinyia. Nĩ njetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ njetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ o na rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ. Nĩ njetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩ we o na rĩrĩa tũrĩ mwaki-inĩ. Nĩ njetereire kũigua kũhotanĩrwo o na rĩrĩa thitango ikwambĩrĩria na tũgũkorwo thitango-inĩ. Roho waku nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtetera, rĩa gwĩtetera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo waku, wee Ngai wa igũrũ. Jehova, ndũgacenjie thauti citũ nĩ tondũ wa guoya, ndũgacenjie mĩmero itũ ĩng'are nĩ tondũ wa guoya. Reke hinya na ũrũme waku iria waciraga nacio kwa Pilato. Jehova ndwacenjirie thauti, Mũrũguo ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba, na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Agosto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesu nĩ mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova marathime na ũtwarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a Ithe witũ, atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na akoiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene, ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imula? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani, mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia a gatagatĩ-inĩ na anake a gatagatĩ-inĩ na athuri a gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, Jehova tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ndũkareke mahunjie marĩ ohe. Ndũkareke tũtungate tũrĩ ohe. Wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonje wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa athamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Caitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetia ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwaritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia, ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na ma na roho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikoora, No merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra. Andũ aya nĩ aku. Me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ. Nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ a ũthamaki wa Ngai. Nĩ a ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩ arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri. Rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani, tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani, wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa. Athesalonike wa mbere 5:16 ĩkuuga atĩrĩrĩ, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho, nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, tuiguĩre tha Jesu Kristo, tuiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, tuiguĩre tha Jehova Ngai, tuiguĩre tha mũthamaki mwene hinya wothe, twabatara tha ciaku Ngai, tũririkane mũtũũra muoyo. We Ngai ũtarĩ mũthutũkanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wĩ tha, ũmaringĩre nĩ tondũ wĩ tha, ũtugi nĩ waku na wĩhokeku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia, ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo. Kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia iretu, ndamarathimĩra athuri, ndamarathimĩra atumia. Hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũhoya Ngai mũtũmbi, tũkĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgoci, twĩ gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega Ngai mwene hinya wothe. Tũtiarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai witũ ũkĩruthu wĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũyũ ũrĩa wekire. Ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa, tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba, cio magarũrĩra nĩ ciagaga, ũgĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũyũ ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire, ũgĩtũhe cio magarũrĩra, ũrogocio gatũrũme karĩ riri. Oroho nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ciĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo rĩ, ti itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa nomo ngamwĩkĩra. Kũrekanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku, Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe. Tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca, wĩ Ngai. Tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku, tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ, tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna, tuoka kuuga nĩ wega. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa, nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ũiganĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai na ũkaiganwo nĩ tha cia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, ndĩ o hamwe na nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa, tũkaiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na tũgaikara tũmenyereire maathani ma Ngai. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Thĩ nĩ gũcaria ĩracaria igweta rĩayo na ngumo ciayo. Ithuĩ nĩ kũmathia tũramathia kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũgĩtaũkwo na tũkĩmenye na nĩgetha tũhote kũrũgama wega ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tondũ nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake ona amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na kiugo kĩrĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mekũnjĩhokera twaranĩrie hamwe nawe. Rekei tũhoe. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe wambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, na we nĩwe ũtũkonfamĩire nĩwe gĩtina kĩa nyũmba ya Daudi. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Ũguo we nĩwe Jesu Kristo ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha wake na ndaraikara. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Reke tũkorwo tũrĩ aku na tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kũrĩ merirĩirie gũikara thĩ ĩno, no ithuĩ tũrerirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ andũ marerirĩria gũikara nĩ gũgũkũnjwo ta irũa, gũkũ andũ marerirĩria gũtũra nĩ gũgũthira, ona igũrũ rĩgũthuthwo rĩage. Twĩrirĩirie tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũthenga rĩage. Nĩ ũgũikũrũka umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, no gũka na ũgemu wa ũthingu na ũtheru. Kũgema gwaku nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ona kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo neti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe. Joshua akĩrũgama akiuga we na nyũmba yake megũtũra matungatĩte Ngai. Ndirikana hamwe na mũtumia wakwa mũthamaki wa thamaki. Ndirikana hamwe na ciana ciakwa mũnene wa nene. Ririkana nginya ona arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao. Twĩ moko-inĩ maku. Ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya twĩtanaga arata nĩ tondũ nĩ wahandire ũrata thĩinĩ witũ. Twĩtanaga arata nao nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nao. Twĩtanaga arata nĩ tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ hiti ĩgĩũka akamwĩra wĩhũgũre. Ngai ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe arata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaragia na tũkaiguana, tũnyitanaga na tũgatwarana, twĩranaga na tũgathikanĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ twetereire kiugo kuma kũrĩ we. Roho mũtheru wa Ngai no ũtuĩke mũrutani witũ mũnene. Nĩ wega nĩ tũkũgathĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, na nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, ndũngĩtorio nĩ thĩ na ndũtoragio nĩ mbara. Gũtirĩ kwaiguĩka hĩndĩ wanatorio nĩ thĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watorio nĩ mbara, na ndũrĩ wetigĩra gatagatĩ-inĩ kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi, ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaki nĩgetha ũhonokie Shadraka na Meshaki na Abednego. Ndwĩtigĩraga kũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no waingĩrire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikĩtio rĩ mũtondo mũingĩ, na no wacereire Jeremia rĩrĩa ohithanĩtio na ndungu ũtukũ mũgima. Ũguo ndũiguaga thĩna kũrika gatagatĩ-inĩ ga ũthingu waku na ũtheru waku, ũkĩũrũĩrĩra na ũkĩũkinyĩra nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria ũũgĩ kuma kũrĩ we, na twaũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twerirĩria ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku, na ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ũratwĩrire kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, nĩgetha tũkũũrane ũrathi ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũkũũrane Danieli na kũguũrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mahinda nĩ makinyu, arata Ngai. Rekei twambararie Ngai witũ na tũnenehie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Twehitha harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamathia nĩ yarahũkĩte na nĩ ĩkinyĩte makinya mothe marĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Nĩ twĩyoneire na maitho, tũkeiguĩra na matũ, no angĩ tũtirataũkwo. No twakũhoya ũtũhe roho wa ũũgĩ tũrĩ arata Ngai, tũrĩ arata Mwathani, nĩgetha tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra na tũraikara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũtaũku. Wendi witũ nĩ tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũthamaki wa thĩ nĩ mũinainu ona nĩ mũthiru. Wega wa thĩ ĩno nĩ ũthirĩte ona cama wa thĩ nĩ ũthirĩte, no ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkwo na akamenya na akanyita uge waku ũrĩa ũtariĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtũũrĩte yunangĩte maathani maku 10, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkerirĩria mũno gũtwarana nawe na gũikarania nawe mũthamaki wa thamaki, na tũkerirĩria mũno we Jesu mũthamaki mũnene wa nene gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. We nĩwe mũriũ wa irigithathi wa Ngai Ithe. Nĩwe ũrokire gũcokia andũ mũgũnda, na mũgũnda ũyũ twarutũrũrirwo nĩ Caitani nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ thengio Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũhe ũmenyo na ũtaũku no tũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku. Ndahitha ndungata ici na arata aya aitũ na arata aya aku wega-inĩ waku. Tũhithe guoko-inĩ gwaku harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Caitani. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, no tũhe ũmenyi wa gũkũũrana mahinda marĩa tũrĩ. Ti itherũ nĩ makinyu matukũ, nowe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Ndũkarore wonje witũ, ndũkarore mawathe maitũ, tondũ nĩ tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tũtuĩte matua tũtigũkontrolwo nĩ ndaimono, ona tũtigũkontrolwo nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũtuĩte matua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Reke kiugo gĩaku gĩtaware thĩinĩ witũ na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha mũtumia wakwa Recho wa Ngarĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ciana citũ iria tũrathimĩte nacio cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho mũthamaki, twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itu rĩa wega waku rĩkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũnene waku ũkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wega waku ũmũigane, na ũtuĩke wa kũhitha mũndũ wanenyitithania na kĩgongona gĩkĩ, ũtuĩke wa gũthara arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa marĩ mĩtino-inĩ na arĩa marĩ mĩrimũ-inĩ na arĩa marĩ mathĩna-inĩ mathare. Na tondũ ũraririe na mũgambo mũnene nĩ ũkũhonania nĩgetha wĩgocithie. Jehova, ndĩmanengeranĩte moko-inĩ maku. We Ngai ũrĩ ũhoti, nengeranĩte ndungata ici moko-inĩ maku. Jehova, nĩ kũrĩ andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, nĩ kũrĩ andũ manahoya makeima kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ tũririkane. Tũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ, tũnyite guoko arĩ we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wega na ũnene waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thĩ ĩno ti thĩ ya gwĩtĩĩa nayo, indo iria tũrathimĩte nacio ti indo cia gwĩtĩĩa nacio, nĩ tondũ nĩ ciagĩte kĩene na ikaga bata na ikaga cama wa mũtũrĩre wa thĩ. No kiugo gĩaku nĩ hĩndĩ kĩragĩa na cama, nĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩria wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjĩhokera wĩra ũyũ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ũnengerete, ngoro ciacio ci moko-inĩ maku. Na rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ ngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ ngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova, tũgomanĩtie ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twĩharĩirie gũkwambararia mũno, na nĩ twĩregete Mwathani, nĩ twĩyaũrĩte Ngai, nĩ tugĩte wĩ Ngai, nĩ tugĩte nĩ ũragĩra kanitha, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa ũgũtũnengera moko-inĩ maitũ nĩgetha moime ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na gĩkeno na nĩ mwatinda mũkenetio nĩ Ngai ũyũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 1. Na nĩho tũrathomire ira kamũraini ka mbere, no nĩ tũrambĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩ ũkũndirikania nĩ Danieli cigana. Tũracoka tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ rĩrĩa ngwenda ũndirikanie nĩ rĩrĩkũ, na tũracoka tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ o thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, nĩrĩo ngwenda ũndirikanie nĩ rĩrĩkũ. Na ndĩracoka, by the way, ndĩragweta ibuku rĩa Kũguũrĩrio 21. Rĩu nĩ ngũkũgwetera. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo, nĩ wega kũririkanaga mabuku marĩa tũrathomire ira. Ngai akũrathime mũno. Nĩ ndona Kesia Karanja nĩ atwĩra tũrathomire Danieli 2 mũraini wa 28. Ĩroigaga atĩa? Ibuku rĩu tũrambĩrĩirie narĩo rĩ, rĩroigaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩguo nĩ Danieli 2 mũraini wa 28. Tondũ nĩ wandĩkaga narua rĩ, ta twandĩkĩre hau ĩroigaga atĩa. Haya, nĩ tũracokire tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis verse 40 kwambĩrĩria 8. Nayo rĩ, ĩratwĩraga atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũraingĩra thĩinĩ wa Genesis verse 40 kamũraini ga 8. Ĩratwĩraga atĩa? Oho nĩ tũracokire nĩ twerwo nĩ nĩ mũndĩritũ, na nĩ ndona nĩ mũcoketie wega na mũrĩ ahĩtũku kĩgeranio. Ĩno nĩ pass. Bwana asifiwe sana. Tũraingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ĩroigaga atĩa? Tũtikũhũra maĩ na ndĩrĩ, tũgũthiĩ kahora mũno ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu, ndikwendaga wambe wandĩke kĩrĩa reke mandĩke, ndũkambe kũmandĩkĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Haleluya. Ta reke twambĩrĩrie thĩinĩ wa Danieli 2 kwambĩrĩria 8. Nĩ ũĩ ũhoro ũyũ nĩ waku, ũhoro ũyũ nĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũtwarane hamwe rĩ, tondũ no kũrĩ mekũnjĩraga tũtinanyita, ndinanyita, ndinanyita. Niĩ ona ndageria gũcokera, ndĩraigua mũtĩ wakwa ũihũire nduma theri. Na nĩ wega gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ agimara, nĩ ohĩgĩrĩra, na nĩ aheo ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũcokera o rĩngĩ Danieli 2. Danieli 2. Bwana asifiwe sana. Danieli 2 kwambĩrĩria harĩa 28. Na ndacokera nĩ tondũ wa andũ erĩ atatũ, na ndingĩnoga. Bwana asifiwe sana. Na ũcoke nawe ũndoragĩre kĩambĩrĩria 40 mũraini wa 8. Ũngĩ nake andoragĩre Kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ihinda rĩrĩ nĩkĩ tũrabatara? Tũrabatara Ngai ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ atũguũrĩrie maũndũ ma hitho. Atũguũrĩrie maũndũ marĩa mũmena Kristo atwĩhithĩire namo. Tondũ tũrĩehithĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Tũrĩehithĩre nĩ mũmena Kristo. No rĩrĩ, kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinesaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ici. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũnyite nĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe waguũrĩirie Nebukadinesaru mũthamaki maũndũ ma hitho marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Nĩ twaiguanĩra? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tondũ nĩ ihinda rĩa tũguũrĩrio maũndũ marĩa me hitho-inĩ, andũ arĩa me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, andũ arĩa metanĩtio na ũhonokio wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũguũrĩrio maũndũ marĩa me hitho-inĩ marĩa mahithĩtwo nĩ mũmena Kristo, tondũ ahithanĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ndũngĩhota kũmona na ndũngĩhota kũmataũkwo ũtaguũrĩirio nĩ Ngai ũrĩa wĩ kũrĩa matu-inĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre ndagĩka nyinyi mũno thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 40. Kĩambĩrĩria 40. Bwana asifiwe sana. Kĩambĩrĩria rĩ nĩ Genesis mũraini wa kanana. Ta thikĩrĩria ũigue. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ĩ nĩ kĩroto tũrotete, nĩ kĩroto tũrotete, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Bwana asifiwe sana. Nũ ũyũ warotete kĩroto gĩkĩ? Mũthamaki ũyũ wetagwo Firauni ndangĩahotire gũtaũra kĩroto, ona gwake matingĩahotire gũtaũra kĩroto. Bwana asifiwe sana. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩroto tũrotete, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Ta thikĩrĩria ũigue mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Akĩyeheria ho, akĩambararia Ngai wake ho, ũtaũri-inĩ wa iroto. Jusufu agĩkĩmera atĩrĩ, o ũguo megũkĩte, mũiga nĩ kũrota tũrotete. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, Ĩ githĩ ũtaũranĩri iroto ndũkoniĩ Ngai? Githĩ ũtaũranĩri wa iroto ndũkoniĩ Ngai? Ta njĩrai kĩroto kĩu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai kĩroto kĩu. Ũguo ũtaũranĩri wa iroto nĩ ũguũrio, na ũguũrio ũyũ ũheagwo mũndũ ũkoniĩ Ngai na mũndũ ũrĩa wendete Ngai. Na nĩkĩo kuona harĩa Danieli aroiga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Jusufu na nĩ kĩambĩrĩria araringithania kĩroto na ũtaũri wa iroto na ũguũrio wa iroto na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na mũndũ wendetwo nĩ Ngai, tondũ nĩ ũndũ ũkoniĩ Ngai na nĩ ũhoro ũkoniĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũraini thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 40 kwambĩrĩria mũraini wa kanana, nĩgetha tũthome hau, tũthame hau, sorry, ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ haha hangĩ. O makinya marĩa tũrakinyire, niĩ roho wa Ngai nĩ aheaga kĩririkano, ũguo nĩ ndĩraririkana, nĩ njũĩ nawe wĩ mũhe kĩririkano, nĩ ũraririkana. No twacokera nĩ tondũ wa andũ arĩa maroigire na kaĩ nĩ twaburũti, kaĩ tũtinanyita kĩndũ ĩ, kaĩ tũtinataũkwo ĩ, na wendi wakwa rĩ nĩ ũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Wendi wakwa nĩ ũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Wendi wakwa nĩ ũmenye ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, na nĩgetha tũrũthĩrĩrie Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, nĩgetha tũhe ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ. Tũtingĩhota gwĩtaũrĩra maũndũ marĩa mekuo, tũtingĩhota kũmenya maũndũ marĩa mahithanĩtio nĩ mũmena Kristo, tondũ nĩ ehithĩire andũ a Ngai, na andũ a Ngai no toro, o matirakoma, no andũ a Ngai me toro. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, arahũkai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩroto tũrotete na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Jusufu agĩkĩmera atĩrĩ, ĩ githĩ ũtaũranĩri iroto ndũkoniĩ Ngai? Ta njĩrai kĩroto kĩu. Ĩ githĩ ũtaũranĩri iroto ndũtariĩ Ngai? Ta njĩrai kĩroto kĩu. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra hau, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũkĩenda kũmenya ũhoro wa kũguũrĩrio na ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana rĩ, na harĩa mũmena Kristo akinyanĩtie na kwananga na gũthũkia wĩra wa Ngai rĩ, tũgwĩka atĩa? No tũcokire harĩa he ibuku rĩa Danieli 2, no tũcokire harĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 40, tũmenye maũndũ maya mothe ma ũũgĩ ũrĩa ũrabatarania matariĩ Ngai na mahana Ngai, na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai makoniĩ Ngai. Danieli atũmĩrĩria twĩre kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo, na kwĩ Ngai ũguũragia maũndũ mothe marĩa me hitho-inĩ, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 kamũraini ga 16. Nĩ mĩrongo nĩ kũguũrio cigana? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũigue ũrĩa ũratũma twĩhithĩrwo nũ, ũrĩa ũratũma tũcarie ũtukũ na mũthenya nũ, ũrĩa ũratũma andũ maingĩrio orotha-inĩ ĩmwe nũ, ũndũ ũrĩa ũratũma kanitha wende gũtuo ũmwe nũ, ũrĩa ũratũma mawatho mathengio na nginya maathani ma Ngai magarũrwo nũ, nĩgetha tũmũmenye tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ introduction itũ, na nĩyo ĩrĩ koretwo ĩ introduction itũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Amen. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 22 kamũraini ga 16, na tũroiga gũkũ tũtithoma guothe tondũ lengo itũ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩmwe, gũikũrũka kahora, Na ndĩrakwĩra harĩa ũhoro ũkũritũhĩra no haha na kũguũrĩrio igĩrĩ ũhoro wa makanitha. Tondũ ũcio tũrarĩrĩria, ũcio tũraria ũhoro wake, hau 22:16 nĩ ũkũigua. Ta rekei tũcoke ho andũ a Ngai na tũthi kahora. Ona kũguũria Bibilia rĩ, ndũkaguũrie na ihenya. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona kũguũria Bibilia tũguũrie kaho, kũguũrie kahora. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Nĩ tũranyitanĩra. Ta thikĩrĩria ũigue. Niĩ Jesũ nĩ ndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Nĩ ũndũ wa makanitha. Ĩ kana yaku ndĩandĩkĩtwo ũguo? Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kiuga na agĩtarĩria we nĩwe ũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ niĩ, nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi. Ũcio nĩ mũgambo wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twetereirie tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ. To twacoka ningĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũmwe, nĩ tũkũigua erirwo atũgaĩre nĩ ithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ macirũra na ithuothe. Na nĩkĩo twatigĩirwo Roho Mũtheru nĩgetha tũtaũragĩre kahora kahora, kahora kahora, na tũkinyithagie ikinya gwa ikinya. Nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi, o we ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Ta reke ngũthomere kamũraini ga 17, onokorwo ndirathomete ira. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrekindĩra andũ a Ngai? Nĩ mwĩkindĩrĩte wega andũ a Mwathani? Ugai ameni nene. Nake Roho onake mũhiki, ta thikĩrĩria, nake Roho onake mũhiki mekuga ũka. Nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka. Amen. Nake ũrĩa ũnyotiĩ nĩoke. Ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana rĩu nĩ ndatuithania cira wega. Ndiũĩ kana nĩ ndatuithania ũhoro ũyũ, tondũ andũ nĩ maratangĩkire mũno. Ingĩona complain ya andũ 10 erĩ nĩ menyaga ũndũ ũcio ũbatiĩ. Mĩoyo ĩno nĩ tũramĩbatara. Nĩ tũramĩbatara. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 17 nĩ ndongerera mũgendi wa 17, ndĩmwĩtaga mũgendi ũcio ũngĩ. Nake Roho onake mũhiki mekuga ũka. Ririkana Jesu Kristo nĩwe ũraikũrũka oimĩte igũrũ, athagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Nĩ ngũkũhe ũgemu ũrĩa Jesu egũkorwo agemetio naguo akĩgĩra kanitha. Ũgemu wa mbere nĩ ũthingu, nĩ ũtheru, nĩ ũrũme. Bwana asifiwe sana. Na ndaroka kwĩnyihĩria athamaki a thĩ, ndaroka kwĩnyihĩria andũ arĩa marĩ igweta. Rĩu nĩwe ũroka e mũthamaki. No ũthamaki ũyũ nĩ wa ũthingu, no ũthamaki ũyũ nĩ wa ũtheru. Nake Roho onake mũhiki mekuga ũka. Nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka. Ĩni waigua mũgambo ũyũ uga ũka, thĩ ĩno nĩ ĩritũhire mũno, ũka na ũhonokie. Ĩno nĩ thiri ĩngĩ. Na no kiugo-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio gĩtwĩra naho hau nĩ ha ũũgĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra. Nake ũrĩa ũkũigua nĩ oige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩ oke, o ũrĩa ũkwenda nĩ amũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Andũ a Ngai, ũguo nĩguo tũrambĩrĩirie, hihi ndigakorwo tũrambĩrĩirie ũndũ ũngĩ. Nĩ tũraiguanĩra. Ta rekei rĩu tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe. Na tũigwo na kũguũria mbuku tũthiĩ kahora. Na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, Kenyambe ndige kũmwĩra ndĩramwĩra, ke twambe tũthome kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na twĩ hamwe mũno. No nĩ ngwenda ona wacererwo ũ make sure nĩ wacokera kĩhunjio gĩkĩ, nĩ wacokera ũrutani ũyũ. Tũtiũĩ ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire na ũrĩa atũthagathagĩire, no nĩ aratwĩciria meciria mega. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twakinya thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩmwe, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrahĩtũkĩire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, na ndĩrakwĩra ũcio ũkoragwo tarĩ ũira wa mũndũ ũgwĩtwo Johana, tondũ nĩ kuonio onirio igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, na we akiuga atĩ onire igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ ta gũthenga rĩa thenga, naguo mũgambo ũrĩa ambire kũigua ta wa coro ũkiuga andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Mwathani arogocwo. Amen. Ũyũ nĩguo ũguũria, haha nĩho ndĩrenda tũthiĩ kahora. Ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesu Kristo. Ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesu Kristo wa maũndũ. Nĩ twanyitanĩra hau. Ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesu Kristo wa maũndũ. Ĩ nĩ maũndũ marĩkũ Jesu Kristo aguũrĩrio? Na nĩ wona aguũrĩrio nũ? Ũguũrio ũyũ aheirwo nũ? Joseph na harĩa aroiga ũguũrio wa iroto umaga kũ? Githĩ ti wa Ngai? Danieli aroiga atĩa? 2:28. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Ta thikĩrĩria, nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Bwana asifiwe sana. Ĩyo ya 21 ĩrarĩ ya kũ highlight. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Nĩ twatwarana wega. Haya, ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, Jesu Kristo ũguũrio ũyũ aheirwo nĩ Ngai. Johana ũyũ mwandĩki wa ibuku rĩrĩ Nĩonire na maitho makĩrutwo nĩ Jesu Kristo ũtungata o wothe maratungata makahoyaga Ngai na magetĩkagia Ngai. Arĩ ũmwe mũira, ona etagwo mũira by the way. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ ũguũrio arutwo maguũragĩrio makĩgeria gũthomithio na kũrutwo nĩ Jesu Kristo. Thiri nene ĩrĩa maheirwo nĩ mahoya na kiugo kĩa Ngai. Tũraingĩra hĩndĩ kwagĩire na kĩhunjio gĩkĩritũha thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ. Jesu akĩmenya andũ aya rĩ, nĩ njikarĩte nao gũkũ werũ-inĩ thikũ ithatũ na nĩ ndũrĩte nao, na mũndũ nĩ anyotaga e werũ-inĩ, mũndũ nĩ ahũtaga, ona kũnoga nĩ gũkĩhĩa nĩ riũa. Agĩcokanĩrĩria arĩa erĩtwo nĩ Ngai ithe acokanĩrĩrie ndungata ciake nĩgetha manengere ũguũrio ũyũ. Nĩ twanyitanĩra. Akĩmoria rĩu rĩ, andũ aya twamarekereria mathiĩ rĩ, no mathiĩ makĩgũaga na njĩra nĩ kũnyota, nĩ kũhũta na maũndũ mangĩ matiganĩte. Tũgwĩka atĩa? Arutwo mbeca makĩrũgama makiuga mĩgate ya ciringi 200 rĩ ndĩngĩtũigana, ona ndĩngĩmaigana. Ithuĩ no tũkĩmagũrĩire tũikare ũguo to tũrĩ atungatĩri. Ona 200 nũ warĩ namo? Githĩ ndwamenya rĩu harorete gwĩtia sadaka, ũrĩa sadaka ĩtuĩkĩte mũtugo nginya mathiko-inĩ, nginya kũndũ-inĩ guothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndahandaga kĩgongona handũ he kĩimba. Ngai, presence ya Ngai ndĩkoragwo handũ he kĩimba, tondũ Ngai witũ ti wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. No hĩndĩ ĩyo tondũ nĩguo gũkoragwo gũkĩtwo andũ a mĩthemba yothe, no nginya kũhothithio nĩ ũndũ wa kũhotha noti ĩrĩa nene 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 nene. Ũroraga ngari ũguo ũkamenya ai, aya matingĩhotha 50. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Haleluya. O gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũcio hagĩũka mũrutwo ũngĩ. Rĩu rĩ, ona haha hena kahĩĩ, onake no ũrigwo athiaga ibeti-inĩ cia ihĩĩ gwĩka atĩa. Kĩhĩĩ gĩkĩ kĩna mĩgate, kĩna thamaki, no ĩndĩ tũirio tũu, ũyũ nĩambĩrĩria kuona ũtheri, nĩambĩrĩria kũgĩa ũguũrio. Angĩkorwo mũndũ nĩahingũraga maitho kũrĩ ũndũ arĩka, nĩ njĩtĩkĩtie, nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa, nĩ andũ arĩa maiguithĩkaga. Nĩ ndĩronio kũrĩ ũndũ ũre, kũrĩ ũndũ, kũrĩ, kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka. Nĩ ndĩramenya kũrĩ ũndũ ũkũhanĩka. Hena mĩgate ĩrĩ ĩ handũ, hena thamaki cigana ũna ciĩ handũ, no ĩndĩ rĩ, roho wa nganja ũkonekana. Tũirio tũu nĩ tũnini. Jesu agĩciĩtia. Aya makĩgĩa na ũguũrio wa kũmenya nginya mĩgate rĩ, nginya thamaki rĩ, iheanagĩrwo igũrũ. Nerĩtwo marute maũndũ mangĩ marutaga makĩonaga. Ona ũririkane arutwo nĩ maikaragia Jesu thĩ kũmũcirithio nake. Ta twĩre atĩrĩrĩ, handũ hana ũthira warutana na ngerekano, ũkwendaga kuga atĩa? Ũratũhĩnga nĩkĩ ũtungata-inĩ ũyũ? Aya nĩ mbara yakoragwo atĩ hakorwo hega, nĩgetha ũrĩa warora akaga kuona na ũrĩa wathika. Nĩ tũrĩkinya hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. No nake acokagia icokia ihoreru. Hanarĩ ũthira warutana na ngerekano nĩkĩ? Kana ũrona ũcio tarĩ ũhoro mũhũthũ? Ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ ithuĩ tũthomaga ũguo tarĩ ũndũ mũnyinyi. Jesu akĩoya mĩgate na ciũngũyũ, akĩhũmũka, akĩrora igũrũ. Awa, nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Mũndũ ũrĩa wonete mĩgate ĩyo na tũhĩ twĩrĩ ũgwĩciria akenirie atĩa? Nĩ ngũmenyaga kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka. Agathiĩ agĩthomaga, agĩthomaga, agĩthomaga. Na ndĩrahutia hanini ũhoro wa ihinda rĩrĩa Jesu akuire na akĩriũka, ũhoro wa arutwo arĩa mathiaga Emau. Matiarĩ na ũguũrio na ũtaũku wa kũmenya ũyũ nĩ Jesu Kristo. Mĩario yarĩ o ya kawaida. Mũrũ ithe witũ, nĩ wona ũrĩa Jerusalemu gũkirĩte ihoru. Nĩ wona ngero ĩrĩa ĩragerekire, mũthuri akĩmoimĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Matiarĩ na ũguũrio. Na ũguũrio ũcio nĩguo tũrenda. Tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtũhe. Tondũ nĩ gwĩtia tũretia. Haya. Ĩĩ, atĩ kũraikarire atĩa? Jerusalemu rĩ, mbugĩrĩrio ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, yarĩ nene. Ndakwĩra andũ mekũnyita mũnabii wa Ngai. Mekũnyita. Bwana asifiwe sana. Alafu nginya ona makahana ta mekũhiũkĩrwo maiguĩte mũthuri ũyũ ndarĩ na riboti. We, ko tũraga Jerusalemu wĩ wiki? Ũcio nakĩrĩ ũhoro wa gũthiĩ twarĩtie tũkunguĩte ũguo tũtekwanĩrĩra. Tũtikaiguo nĩ Pilato, tũtikaiguo nĩ Herode. Kagũtathũkĩte mũno. Ndũiguĩte, ndũnyitĩte riboti. We. Mũgate o ũrĩa wa werũ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrĩa, tondũ okĩte nĩ tondũ wa ũguo. Mũgate ũrĩa marĩire Last Supper, Jesu akĩwenyũra, makĩhingũka maitho makahaiya. Kamũndũ ũrĩa tũkũheaga ũhoro tarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguũrio ũkĩambĩrĩria kũingĩra, ũtungata ũkĩambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa arutwo na njĩra nene mũno. Bwana asifiwe sana. Kaĩ wĩ wako we mũthuri ũyũ? Kwanyu nĩ kũ? Umĩte kũ? Niĩ ndĩ wa Jerusalemu ya mũhuro. Niĩ nĩ niĩ njikaraga Jerusalemu North. Kũu tũtiakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro atĩ gwathire atĩa. Bwana asifiwe sana. Menake hau na bado matirĩ maramũkũrana. Tondũ nĩ wa mahinda marĩa mathĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra. Johana nake egũkinyĩrĩrwo nĩ ũguũrio ũyũ atĩa? Na Johana nĩ namba cigana ũguũrio-inĩ ũyũ? Kũguũrĩrio-inĩ gũkũ. Ũguũrio wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai akĩhũthĩka mũraika, Johana agĩkinyĩrĩrwo arĩ wa kana. Na ndĩrakwĩra namba 4 nĩ ya Ngai, nĩ ya kwĩgocithia na kiugo kĩa Ngai. Namba 4 nĩ ũgoci wa Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ kwĩyamũrĩra Ngai. Na rĩrĩa weyamũrĩra Ngai, ũkoragwo wĩ rebo-inĩ ya namba 4 ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na namba 4 nĩ complete. Tondũ nĩho wĩhingagĩra, nĩho wĩtaũkagwo, nĩho wĩmenyagĩra, nĩho ũhĩgagĩra, ũgĩ ũkagĩra hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndacokera hihi o ũrĩa tũroigĩte. Johana nĩ wona nĩ wa namba cigana? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Akĩũmenyithia, nake akĩũtũma na mũraika wake, akĩũmenyithia ndungata yake Johana, akĩũtũma na mũraika wake. Na nĩho tũrokire tũraingĩra thĩinĩ wa ũira wa Johana. Nĩho tũrokire tũraingĩra thĩinĩ wa ũira wa Johana, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21. Guũria kahora, tũtikũrũgĩrĩra handũ hĩ ona harahingũka o rĩmwe. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Bwana asifiwe sana. Mũhiki ũka, take tũingĩre kamũraini ga kerĩ nĩgetha ũnyite. Na ithuĩ tũtiongera kamũraini ga 17. Nĩ waririkana nĩ tuongera kamũraini ga 17. Nake roho onake mũhiki mekuga ũka. Nake ũrĩa ũkũigua nĩ oige ũka. Ta thikĩrĩria kamũraini ga kerĩ. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Kamũraini ga gatatũ. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao, e Ngai wao. Mũhiki ũka, nĩ ndakũgĩra mũhiki, ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ kwambĩrĩria tũrambagĩrĩria. Rĩu tũgũthiĩ tũthiĩte kahora kahora kahora, na tũnyite na tũtaũkwo. Wendi wakwa nĩ nyite mũno na thomithio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ndaũkwo. Onawe wendi waku nĩ tũthomithio kahora kahora nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũrutani-inĩ ũyũ, tondũ nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwenda kũigua kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ kana nĩ kwega. Ona arĩa maroigaga nĩ kĩrĩa nĩ cirũrana. Ũhoro-inĩ wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũthomaga narua. Roho wa Ngai nĩwe ũtaũkagwo nĩ maũndũ maya ihenya ihenya. Ithuĩ aya angĩ mũmenye twĩ ndindĩko. Aya angĩ ũmenye nĩ gũtindĩkwo twĩkaga atĩa, tũtiũhĩgĩrĩire, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũteithagia na agatũma tũtaũkwo tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega harĩa haritũha ũkoria kĩũria. Ndĩrakũririe ciũria njetereire kuma kũguũrĩria ĩmwe na igĩrĩ, na kũguũrĩria ĩmwe nĩgetha ũhote kũ understand. Kũguũrĩria ya kerĩ nĩ ũhoro wa makanitha, na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũingĩrĩte makanitha maigana nĩ mũndĩritũ? Hana Wambui ũingĩrĩte makanitha maigana? Peter Kimani ũingĩrĩte mahiga makanitha maigana? Alvin Karanja Kuria ũrĩa ũkũrĩa Naikuru ũingĩrĩte makanitha maigana? Masikihara ũingĩrĩte makanitha maigana? Grace Roman ũingĩrĩte makanitha maigana? Kanitha ũcio nĩ kanitha ũrĩkũ ũtacukĩirwo ũndũ? Ona gũkĩrĩ maũndũ mangĩ ũngĩthomithia andũ more kanitha othe. Ngai nĩ atũteithie. Aha. Angĩkorwo andũ a Ngai nĩ tũranyitana nĩ tũratwarana rĩ, rekei twambararie Ngai na tũgoce Ngai, tondũ wendi wakwa nĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha ũcio woimire rĩ, waũcukĩire kĩ? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũgũkindĩria kanitha-inĩ ũrĩkũ? Kanitha gũtirĩ kanitha ũtacukĩirwo ũndũ, makanitha mothe. Ngai akũrathime. Tũtirĩ tũrakinya. Tũtirĩ tũrarĩkia, tũkũrĩkĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, nĩgetha makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩrakena nĩ tondũ no ndĩrona no mũratũma ndũmĩrĩri njega, na ngakena nĩ kũmenya twĩ hamwe mũno na nĩ tũnyitanĩire wega. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na ihoya rĩakwa nĩ Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana, mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana, ndĩrenda tũthome kamũraini ga kerĩ, twambĩrĩrie rĩu kwaria hanini ũhoro wa Johana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wacokire, ũrĩa nake wacokire kumbũra ũhoro ũcio wa Ngai, o na ũira wa Kristo, wa Jesu Kristo, agĩkĩumbũra maũndũ mothe, agĩkiumbũra maũndũ mothe marĩa onire. Hau nĩho hatũmaga andũ aingĩ moige kũguũrĩrio nĩ kwa Johana, tondũ maũndũ marĩa oimbũranĩtie mũndũ ũyũ wa Ngai, Bwana asifiwe sana, nĩ arĩ kĩmenyi, kĩarĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai. Ona nowe wandĩkĩtwo ũguo, ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai. Na nĩ wamenya aguũragĩrio igũrũ ũrĩa rĩhana, nĩoĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩarĩ na ũmenyo mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo Ngai no atũhe ũmenyo na ũguũrio, na rĩkorwo Ngai no atũhotithie kuona nginya kũrĩa matu-inĩ ũrĩa kũhana. Tondũ Johana arĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, na ũmenyo ũyũ arutĩte kũ? Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, twĩ mabuku maigana ma Johana thĩinĩ wa Bibilia? Twĩ mabuku maigana ma Johana thĩinĩ wa Bibilia? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kana ũyũ nĩwe Johana Injiri, kana nĩwe Johana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ tũgũtuĩria na nĩ tũkũmenya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ waigua ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩatarĩria? Ũrĩa nake wacokire, Bwana asifiwe sana, akĩgĩa na ũmenyo mũingĩ mũno, agĩtuĩka kĩmenyi kĩa maũndũ, akĩgĩa na ũguũrio mũnene mũno, akĩonio maũndũ ũrĩa matariĩ igũrũ, na akĩonio maũndũ ũrĩa matariĩ thĩ, na akĩonio hĩ, ũgĩ ũkĩingĩha. Nake akiumbũra ũhoro ũcio wothe wa Ngai, ndarĩ ũndũ ahithĩrĩire. Na Ngai ũtũteithie tũtikanahithĩrĩre ũndũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũrĩa nake wacokire kumbũra ũhoro ũcio wa Ngai. Na akĩumbũra rĩ, aumbũrire na ruo rũnene ariũ na arĩ ithe witũ. Akĩumbũra rĩ, aumbũrire na kĩeha kĩingĩ, tiga igũrũ rĩeyonithanagia rĩ hamwe na Johana, tiga igũrũ rĩakoragwo rĩkĩmenyeka rĩ mbere na thutha na mwena na mwena nĩ ũndũ wa Johana. No ũremwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa nake wacokire kumbũra ũhoro ũcio wa Ngai na akĩgĩa na ũira wa Jesu Kristo, ona ũira wa Jesu Kristo agĩkĩumbũra maũndũ mothe marĩa onire, na nĩonire na maitho. Ũcio nĩ ũguũrio ũheanĩirwo igũrũ. Ũcio nĩ ũguũrio ũheanĩtwo nĩ Ngai. Nake aheo ũguũrio ũcio ndaũhithire kanitha wa mahinda marĩa marĩ kuo na mahinda marĩa marĩ kuo ũmũthĩ, na nĩguo ũhoro ũyũ tũkinyĩrĩire. Maũndũ maritũ, maũndũ ũtangĩtaũkwo ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩwe wacokire kumbũra ũhoro ũcio wa Ngai, ona ũira wa Jesu Kristo agĩkĩumbũra, agĩkiumbũra maũndũ mothe marĩa onire. Amen. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩonire na maitho make rĩ, tiga ũigue agĩgũtarĩria thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, tiga ũigue agĩgũtarĩria na agĩgũtara na akĩndara mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩgũtarĩria, akĩndarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kamũraini ga gatatũ. Nĩ ahũthia rũrĩmĩ rwake. Gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Onawe waigua ũguo gwĩka atĩa? Githĩ ti wambĩrĩrie rĩu gũthikĩrĩria? Inyuĩ andũ a Ngai, gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ. Kengĩkwĩre andũ mendete kũigua ũhoro wa ũrathi, na tathikĩrĩria, na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho. Ũrathi-inĩ ũrĩkũ? Ũrathi-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Rĩu arorete kwambĩrĩria wĩra. Korwo rĩu twĩ kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus 44 Kawangware Njatha-inĩ, ingĩamwĩra mũgeithanie high five, mũkĩranaga nĩ hĩndĩ Johana arorete kwambĩrĩria wĩra. Nĩ introduce, nĩ ambĩrĩria kwaria, nĩ ambia kwaria ũhoro wa ũrathi na wa mahinda marĩa tũrĩ ũmũthĩ, tondũ ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie na ihinda nĩ ikinyu rĩa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ gũtirĩ mũndũ wendete kĩeha, No nginya ngĩambĩrĩirie na ũhoro wa gũkena. Gũkena-rĩ na kũrathimwo-rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Gũkena nĩwe, gũkena nĩ niĩ. Tũrathoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũmũthĩ tondũ nĩ gĩgũtũma tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ gĩgũtũma kĩrĩkĩrĩro gitũ gĩkorwo gĩ kĩega tondũ kĩambĩrĩria kĩhumo-inĩ gitũ gĩtirarĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩambĩrĩria kwĩ introduce we nĩwe ũ, na nĩ mũtũmwo na nĩ ndungata. Eta njĩragia atĩrĩrĩ, harĩ James na mũndũ ũgwĩtwo Johana na Peter. Johana ũyũ nĩwe ũcio? Nĩwe ũcio? Johana ũyũ nĩwe wandĩkĩte kũguũrĩrio, ũrĩa wandĩkĩtwo Johana Injiri. Johana ũyũ nĩwe mathiaga na Petero kũhoya ithaa rĩa kũhoya rĩa kinya, kĩonje gĩkĩmoria kĩrĩa kĩo. Johana ũyũ nĩwe hihi? Nĩ tũkũria, nĩ tũkũmenya. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikambĩrĩrie mbara andũ a Ngai, tũrĩ ũrutani-inĩ na ithuothe tũrĩ o ũhoro-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ egũtũhe ũmenyo na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũteithia. Johana wa Injiri rĩ, nowe Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, na nowe Johana hihi ũrĩa wandĩkĩte Johana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũyũ rĩ nĩwe wacokire kumbũra ũhoro wa Ngai ona ũira wa Jesu Kristo, agĩkiumbũra maũndũ mothe marĩa onire. Reke tũthome kamũraini ga gatatũ ĩ, tũcokere ĩ, tondũ rũciũ tũkaingĩra kamũraini ga kana, Ngai witũ atwĩtĩkĩria. Bwana asifiwe sana. Gũkena-rĩ, ta thikĩrĩria, nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Amu ihinda nĩ rĩkĩte atĩa? Nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ũramenya ihinda rĩa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ũrĩ na ũguũrio na ũũgĩ na ũtaũku wa kũmenya ũthamaki wa Ngai witũ ũkirie gũcoka na ũke ũgĩre kanitha. Nĩ ũramenya mũmena Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake, nĩ gũtwĩhithĩra atwĩhithĩire. Maũndũ mothe nĩ mabange. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngũthomere kamũraini ga kana nĩgetha ũthiĩ ũgĩkameditĩtaga wega. Ũthiĩ ũgĩgathagumagia, ũgĩgathagumagia kahora na ndũgakorwo na ihenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ nĩ Johana watũmĩra makanitha. Hau nĩho ndĩrenda wĩcokere. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ nĩ Johana watũmĩra makanitha marĩa mũgwanja me bũrũri wa Asia. Atĩrĩrĩ, wega ũrogĩa harĩ inyuĩ, o na thayũ ciumĩte kwĩ ũrĩa ũrĩ ho, na nowe warĩ ho, na nowe ũgũũka, na ikoima kũrĩ maroho marĩa mũgwanja me mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Rĩu ũhoro wambĩrĩria kũritũhĩra haha ũritũhagĩra haha. Mwathani arogocwo. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ nĩgetha ũthagumie kiugo gĩkĩ kĩa Johana ĩmwe kamũraini ga kana, tondũ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ nĩ ta tumĩte ho. No tũkĩingĩra rũciũ hwaĩ-inĩ rĩ, ta reke ngũhe homework. Ũhoro ũyũ nĩ Johana watũmĩra makanitha marĩa mũgwanja. Nĩ Johana watũmĩra makanitha marĩa mũgwanja me bũrũri wa Asia. Atĩrĩrĩ, wega ũrogĩa harĩ inyuĩ o na thayũ. Ta thikĩrĩria, gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Atĩrĩrĩ, wega ũrogĩa harĩ inyuĩ o na thayũ. Ũthikĩrĩrie mũno statement yake. Wega ũrogĩa harĩ inyuĩ o na thayũ. Bwana asifiwe sana. Ciumĩte kwĩ ũrĩa ũrĩ ho. Wega na thayũ ciumĩte ku ũrĩa ũrĩ ho. Ũguo ndakuĩte nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Haha ũnyite mũno. Na nowe warĩ ho. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ tũgathoma ibuku rĩngĩ rũciũ ũrĩa Ngai erire Musa. Musa, andũ aya a Isiraeli rĩ, thiĩ ũmere atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndũire, nĩ niĩ Jehova ndũire. Gĩkĩ nĩho kiugo kĩrĩ, ona nĩ reference nĩ ũkuona. Nĩ niĩ ndũire, nĩ niĩ ndarĩ ho. Thiĩ wĩre ciana cia Isiraeli niĩ nĩ niĩ ndũire thĩinĩ wa Thama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ twanyitanĩra. Nowe warĩ ho na nowe ũgũka, na ikoima kũrĩ maroho marĩa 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 mũgwanja me mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Haha nĩgetha ũnyite, nĩ tũgacoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, tũigue ũrĩa Ngai agũthũkĩire Musa akĩmwĩra, nĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũthi kahora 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 na nĩ tũkũnyita. Tũima haha tũgathi harĩa, na Ngai witũ amũhotanĩre na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na wega wa Ngai witũ ũrotũigana na ũtũkinyĩrĩre. Ngai tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio, nĩgetha maũndũ maya matuĩke kĩguni ũtũũro-inĩ witũ wothe ona rĩrĩa tũkoima thĩ ĩno. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, harĩa mũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani. Ngai witũ amũrathime. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mahũthĩrĩte thimũ ciao kũruta magongona, kũruta mĩhothi, kũruta sadaka, kũruta sacrifice, kũruta 10%, na kũrĩ andũ arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, Ngai amarathime. Arĩa othe mahũthagĩra paybill number, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Arĩa mahũthagĩra namba ciakwa, namba ya Reverend Lecho, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndahitha ũtũũro wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru Ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Homework nĩ kuga nĩ kamũraini ga kana, ũthiĩ meditate kamũraini kau ga kana. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ ũkameditate wega kamũraini ga kana, na nĩgetha rũciũ tũgacoka tũingĩre Ngai witũ atwĩhokera na atũteithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, tondũ Johana haha aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa warĩ ho, ũrĩa wĩho. Nake Musa erirwo atĩa nĩ Ngai? Thiĩ wĩre Isiraeli niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire na ta ũrĩa ndũraga. Nĩ tũgathoma, nĩ tũkaigua. God bless you. Wĩthomere mbere. Bye bye, good night. Ĩnĩ ndĩrarĩ na ira rĩakwa. Athesalonike wa mbere 5:16 ĩkuuga atĩrĩrĩ, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho, nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, tuiguĩre tha Jesu Kristo, tuiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, tuiguĩre tha Jehova Ngai, tuiguĩre tha mũthamaki mwene hinya wothe, twabatara tha ciaku Ngai, tũririkane mũtũũra muoyo. We Ngai ũtarĩ mũthutũkanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wĩ tha, ũmaringĩre nĩ tondũ wĩ tha. Ũtugi nĩ waku na wĩhokeku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia, ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo. Kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia iretu, ndamarathimĩra athuri, ndamarathimĩra atumia. Hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũhoya Ngai mũtũmbi, tũkĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgoci, twĩ haha gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega Ngai mwene hinya wothe. Tũtiarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai witũ ũkĩruthu wĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũyũ ũrĩa wekire. Ũmũthĩ ũtukũ na gĩa kũrĩa, tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba, cio magarũrĩra nĩ ciagaga. Ũgĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũyũ ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire, ũgĩtũhe cio magarũrĩra. Ũrogocwo gatũrũme karĩ riri. Oroho nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ciĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa nomo ngamwĩkĩra. Kũrekanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku, Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe. Tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca, wĩ Ngai. Tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tuma kĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ, tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna, tuoka kuuga nĩ wega. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa, nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana, igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka.